Kai okeria. Kai okeria chere. Nĩ tũkĩrire ĩ. Rĩu nyitire ire toro. Nĩkĩ? Nĩ ndeto iria ũraheire. Nĩ ndũraga ũguo. Ũguo? Ndũraga njukagĩrĩrwo. Nĩkĩ makũragia? Mathi nĩ ta ndawa manjukagĩra kũgũna mũthenya kĩroko thaitĩra hwainĩ ta ndawa. Nĩkĩ makũragia? Kũ no rĩ gwaku. Rĩu rĩ thĩna wao nĩ ũmwe. Tondũ nĩ monaga nĩ twendaine na makothe na nĩ nyendete makothe. Rĩu nĩ mendaga gũtũtigithũka. No tondũ nĩ twendaine rĩ magũgĩka atĩ. Gũtirĩ ũndũ mangĩhota. Hakuna. Ti ũndũ mangĩtwĩka. But andũ acio nĩ ũru. Kwanza maitũ. Na mwarĩ wa nyina. Na mũrũ wa nyina. Rĩu maitũ guona arĩ na gwake rĩ. Nĩ ndũ ekaga gũkũ nĩ ndũ agĩraga. Mũtumia ũcio nĩ mũru biũ. Na githĩ ndarĩ na gwake? Na thaka mũthenya ũmwe rĩ ndĩmũhagĩra mũigua gĩcanjaro. Gwake nĩ atigire athũkia, acoke oke athũkia gwaku. Mwarĩ ũcio wake matũra maumanaga thutha nĩ atigire athũkia gwake. Ndangĩrũga. Macoke moke mathũkie gwaku. No eigĩre mũndũ. Oke rĩu athũkie gwaku. Acha ndũkamarekererie. Matikũhota. Matikũhota. Gĩko kĩrĩa ndĩka nyina rĩ. Nikio kĩrĩ mahũra full stop. Wetigana nao, we ikara gwaku. Ndamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Buroti ĩno no ũkoragwo wandĩkĩtwo. Ĩno itũ. Ĩno rĩ. Tũkoragwo twandĩkĩtwo ithuerĩ. Joint. Nĩkĩ ũtangĩcenjia andĩkwo we wiki? Twakĩgũra tũtiakĩandĩkirwo ithuerĩ. Ũtangĩcenjia wandĩkwo arĩ we wiki. No nĩ wĩra ngũruta mũnene. Acha nĩ gũkuonia ũrĩa tũgwĩka. Rĩu rĩ in fact no nĩndĩrecirĩtie ũndũ ũcio. Ngona atĩrĩrĩ tondũ twĩna ploti ithano rĩ ndĩmwĩra ngarũrĩre 4 atigarĩrwo na ĩmwe. Acha chanũka ndakwĩrire ũtigage gũkomera matũ ũreke ploti ciothe ciandĩkwo rĩtwa rĩaku na kĩrĩa gĩothe kĩrĩgũragwo kumanagia na rĩu kĩandĩkagwo rĩtwa rĩaku kana nĩ kĩa nyũmba receipt ũkamĩchua nĩwe wandĩkwo indo ciothe irigie nawe. Tondũ in fact rĩ rĩmwe kwĩragwo atĩrĩ ũtakuona athiaga ũgeni. Nĩ ũramenya indo ici ciaku nĩcio makinyagĩra nyina na mwarĩ. Rĩu rĩ na rĩrĩa ngwĩka rĩ gwĩkĩra makothe mũhuko. Kaguo ndamwĩkĩra mũhuko rĩ my dear. Ũkĩhana atĩa rũcinĩ? Aca gũtirĩ na thĩna mama. Agakarire nĩekwendaga kũhũrwo bathi wega. Ngugaga gũkĩra thaa 4 ũmũthĩ. Aca ndingĩtĩkĩra. Tũikare thĩ wĩkĩte kwenye cai. Sawa, tikwamba kũnyua thaa 4. Yes my dear. Rĩu nawe no na kĩrĩa nyanyagia aba nĩ ta mwana ikarathi. Nĩgũkwenda. Kũmenda kwa andũ ikarathi. Ũngĩona mũndũ ũtarahitha wendo rĩ nĩ wendete mũndũ. Kĩndĩ sawa tũrapuge nĩ kĩmendete ingĩ. Ũkĩra kũmwenda ndũnũ. Rĩu nawe ũngĩkĩenda ũngĩ. Otherwise ndingĩ complain mama. Ndũga complain. Nĩ akwendete ona ndĩjue nĩ ũmwendete. Nĩ no mũikaranagia hamwe. Nĩ mwendete. Mũndũ nĩenda mũtumia wake nake we ũngĩenda mũthuri wake. Thank you. Nĩgetha mũtũrĩre ũhũthĩ. Sawa. Nĩ ya Wairimũ rĩ kũrĩ ũndũ ndĩreciragia. Ndĩna mũgũnda wĩ junction ya Mathari na Kĩng'ong'o. Na nĩ wa ĩka 3. Ndĩrenda atĩrĩ ndĩũgarũre ũnengerwo. Nawe properties ciaku ciothe iria irĩ gũkũ Embu rĩ wandĩkithie nyina wa Wairimũ. Nĩngĩandĩkithia na nyina wa Wairimũ nĩkĩ? Andĩkithia tondũ rĩrĩ ona rĩa nyina mangĩkoria kĩũria rĩ nĩ ngamera atĩ indo ciaku rĩ nĩ wandĩkithĩtie nyina wa Wairimũ. Nawe mũgũnda rĩ ngũhe matirĩ kĩũria mangĩũria. Nitakuga atĩrĩrĩ ũkamera we nĩ akarũrĩire ciake cia Embu nawe ũkĩmũgarũra citũ cia Nyeri. Nyina matingĩũria. Akorwo nĩ na thĩna mama. Nĩ sawa mama. Hi, thank you. Nĩ ngwĩciragia maũndũ mega. Thank you mũno mama. Sawa. Bau batirĩ na thĩna? Nĩ tũkũgarũra. Rĩu ndũtiganĩrie ngari ndagĩka ĩmwe. Okay. Sawa sawa. Atĩrĩrĩ kũrĩ mũcoria ndĩ. Nĩ kwĩraga ũũ ũramwĩra kĩndũ nginya ũtarĩ. Buroti wa mĩtako ya gatagatĩ ka Mathari na Kĩng'ong'o.
thoguo arutaga wĩra kwa Briwa rĩrĩ, properties ciake ciothe nĩ ndandĩkagwo. Ona shares ciake ciothe nĩ ndandĩkagwo. Na rĩu nĩkĩo ndĩrenda atĩrĩrĩ, nawe ũkorwo wĩna indo ciaku ciothe. Na nĩkĩo ona rĩrĩa ritaire, ndarĩ kĩndũ anjũragia. Ndĩrakuonia atĩrĩrĩ. Ũreranĩra kĩndũ ũtarĩ ũguo. Ũrera kũrĩ kĩndũ. Ithe tiwe ndĩrenda ũgarũrĩrwo maũndũ maku mothe. Cirigie nawe. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ. Ũkareragĩra cienda-inĩ ciakwa. Ũcanũre. Ngũcanũre. Mũndũ ndangĩkarĩa canũkĩte we nawe. Niona ni thoguo ndarĩ kĩndũ arĩ, ona ndarĩ kĩndũ angĩnjũria. Na rĩu wonire aritaya rĩ. Nĩkĩo atangĩnjũria kĩ kana kĩ. Kairĩ indo ciothe nĩ ndikoragwo nacio, na nĩguo ndĩrenda. Na nĩkĩo yure ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nyenda gũkarĩra cianda-inĩ ciakwa. Nĩgetha ũteithĩke. Mũndũ ndangĩcanũkĩte. Icio nĩakũgarũra. Icio rĩ, cigũcoka mwena waku. Na nĩkĩo ndĩrenda tondũ Njoki na nyina rĩ marenda kũheta indo ici ciaku. Na matihota, nĩkĩo ndĩrenda ũgarũrĩrwo. Na nĩkũgarũrwo. Ũcio wĩra nĩakũruta. Nĩkĩo ndĩrakũriaga nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Niĩ ndĩ mũcori. Rani asukuta bayani. Ai. Ai. Kunya. Apa pakai pembalatia? Ananginan tahu kalau ekua. Ini lah. Nora mana? Tu benaji. Mwili wake. Makode. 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 Mako. Kau ke tuan dia. Dia tu baik ini. Ya, mwana yako tonya ni kindu kei. Karibuni. Ndio bago kuja na mato. Sia mseme sasa sasa. Ni Makothe. Nturenda kwamba kwarithia tha. Kama unatwarithia va? Ninde toire ciegoro ndinegwa ciangenia. Na nigitumineretire mami na mwira ungi umundi tuke. Makothe. Yani undu ucio nurakumakirie uwe he mamu. Kuota ise cia muciete somoe. Riu ni mwendaga thenge no kintu thingia tonya. Tukunyane maniuru. Tombe twarithia va. Tukithie tuthie riu twariti kaundu kamwe. Ningi muretera mwana atia. Munkanitie mwana na kuria arari atakuvota nginyagia kuthie na maguru. Ati ni mukuwe ngamukomborera nginya taxi ngamuleta nginya va ngikinya nyomba ati kanda tu irangaruluka. Njoki ne sorry muno lakini nuna leo ni lewe tia kumagaru ni ngirekire ate Njoki urambira ati ndikamake Makothe ndeto icio itira isi aibu atirire Makothe kawagurirwe kani kawaguranire we kamurie mami mami kawe karirwo niki nuise kamura ya tutonya niki nuise ni regwa ni ndui twambe twarithia riu urenda tukaririe vau mari na ni mbese mami wa waivo ndio vata kwambiria kuria niku ai kakurivaga sorry ni kwangu ndatuthi tukanywa cai tuthi ambo tigane na cai ndeto ire ituretire nicio ina bata bata tigana na cai wana ni mwendaga atia turenda atiriri mongi uyu utwire urenda atia nake Makothe ali tugo ni retwa ukai ni kioreta na ukai Makothe kaoleko watoke ukai nurarona ruru ni mwana uyu ni muroge nama akunikiritwo mborori ai mborori thi ndari ukai mamu ni acio ni mamu atiri tone mwana uria irete ta kimbuke kundetwe mbake ngai ati akaina inua marakuina kuinainua agatigo gwatengerete ati tondu nwetwa kakurathia atia utia giuko ni gokirwo no ndenda kwira atiriri ndakwira atumia aya nao ndukona ule mangathiti ta cia gwathiaka tigana we no ndenda kwira atiriri ngoja reke maiki ngwiriria atiriri tiga kumaka twi hamwe nawe gwake aremirwo mwari akiremwo ni gwake
Riu ni hindi meuka kumemenya gwakwa. Unyina ni mundu akuite ya nguo kana ni bagi. Ndukethamire guo. Tondu Akwe mama. Kwina mundu ramejire undu. Ati mukoyo wake. Ati yarendia madawa. Madawa mariku. Dawa ile sitagwa cia kulevya. Kai madawa ya kulevya. Ndona igwe igitangazo ile mbekusaga ciuma nginya rura. Iyo ile itangazo Ile munda kwa sindano. Mundu akemundaga nacio sindano icio. Kokeni. Na hero endi taicio. Kai mwathati yarendia. Nirakwira mutumia uyu aina biashara iria cietagwa irigo. Niko njambera kinyata. Tanjambeano. Nwiregete kuona mutumia ucio kwanza mukinyerera akinya. Hika. Aina rugari wa mbia. Hika. Nikitumi nginya my brother tangi nyurio guo. Kai mwathani. Anga nikimaraka nyumbani nio. No andani no ukora ni mbeca icio. Banankari nduramenya mainankaria ni uriu. Kwira nkaria ni baragurire. No ni aibwire nirekirwe goro. Na roria nironire my brother akikwa mama. Pole. Ninga yuko mutethia ucio. Wacha nawe. Ndakwira ati wachana nao ni maingire. kora icira kuri ndu makuhota we ndukamake twende. Ndimatire ni misi ya moko. Karibuni. Mama muciĩ kurire? Mam. Kwĩna mbura muciĩ? Makoti. Makoti yangu ndetonai. Sawa, karibuni. Maundu mambe mekuruke maume avai. Ni sawa. Mama na njingia ndoro warai. Karibuni. Onyai. Ngoja ukisitaria na negorithia ni. Okay. Odi. Karibu mam. Kai mama na ngino irimu eba. Ya, nyino irimo. Yona irimu eba. We mwaro. Njina uru. Kwa vorera atia. Yona. Ya ikuyo. Ya. Ana kanyanya yekuo. Mwana kanyanya wa mwana kawe guko. Ndi guko. Wale mama thiera wa. Kire kwa mwana wako. Haya. Ana lile merigo tene. Ona baia guko. Karibuni. Jorie. Ndenda kuira tiriri. Andu aya nyuri. Umere mainuke. Ndiyo ningimera mena. Hasa njokiri. No ndio uria arokire aranumeira. Uria arekire ni ronire. Ndiyo baitingi bata komera menuke. Ate? Ndukumera. No ningimera menuke ate please. Ndenda kwira tiriri. Tera njoki ucio amenye atiriri. Umuthi hinya uria ndina guo kana umuthi urugari uria ndina guo ri. Gutiri undu ndegete. Kana ni mbara, kana ni gutinangania, kana ni gutinana. Gutiri undu itagwika. Gutiri na bate mbara maindia. Njere kwerwo atia. Njoki ndwekirire mami cai na wekirire. Na no ndukumera. Ningumera. No ndenda kwira tiriri. Njokiri nekumenya ni ndiyo. Sawa, gutina thina na mbara tu. Ona twetereire nginya mbura. Ni guka. Njokira ndagutua tari we no guka kumenya ura cai ukunywa gwakwa. Kai nyina irimu. Ndurenda ngundwe ga saibai. Ni mamu tina problem nawe. No njoki matharo maria cokete gwako kunjikagira gwakwa ni. Ta itari gwakwa. Ira lokire ranuma ake ndutagira kiria. Akinjiraga gacinjui-ini gukuonia anga guku atengana guku ni kuma angaki kunumira gwakwa ni. Ona tigo guo mami. Njoki ira aratindi akigura mwana wakwa njohi. Aracoka aramwethera mundu murume aracokire we ukamwira mwana njohi. Nyino airimu. Ndakwira njoki ona njoki aturaga na mwana wakwa mbai-ini akimuguragira njoki eteria nginya ria akanyarira mwana athira kwe. Yani ora Njoki. Nyino airimu nie nguretere mwana mungani mwana waku na kuwa gwite murethi. Nginyagia ni mukomborere taxi. Mama imagine ni akomborera stera nginya taxi. Ni mwande nginya ni we wandikitwo ni kanjo konganagia andu ta mahu. Riu mwana na ni wa my brother ni ngia mutigire. Ni ngira mutigire utindokienda ukiyagiria kuri maitu guo. Ndenda kwira atiriri mami. Nginya mundu mwene ba muthuri mwene ba aturaga anegenagira njoki ukakugurira mwana. Njoki. Ni niramira. Mwamukia mwana. Ni wana gutimba mbisi murango wa. No kwenda ngora mure njoki. Yani njoki ni maveni ni maveni. Njoki, yani no kuragira tena njovi. Mama kodha ngwire ni. Atiriri mami. Ndira kwire nginya ni yale vile taxi na mpesa cia. Abokire mami. Kikeno gia kunire my brother wanawe ungire kwire na. Abokire mami. Oyo athukirie nginya makothe ndanjigua aturaga eraga makothe ati nyina wa irimu hana anga nyina wa irimu athiaga urenda kugura ni makothe. Riu we ngina wa irimu. Ndio musi wa makothe ndwe. Akora maisha ni kama ni akorereria bai.
Uri uramarĩria mbere yakwa. Ni njoki ni ndihana ta Ndĩra mũringire mbere. Na konya tere njoki. Urenda kuthukiria makothe muci we uke kwa. Mami yani ngaroroka wanawe. Ni kwa ngienda kuwa pusi atirere mami. Imagine mama monde ni mageni. Ndote kumbera. Urira ngambia story yo. Ndoye. Mwana na keri. Isu singio na itira goro. Mwana na keri aboti reka ngwire mami. Angikoro arangwa ni mahenire. Njite Stella earie. Ni atwe. Mwete. Stella. Mundu aramirwo ni Stella kwa ni aranda guthie guthie. Stella yani atete sinda no onge maraina rwimbo rwake. Kanoganya yani uganya haukunikira ogekara ta uma. Nawe ndini au kunurogo. Pasta. Abagira. Mugakunirwo. Aterere Stella. Nura kugurire njohira. Ni anti Njohira. Aigua. No aigua. Stella nie. Yes. Stella. Nora mu. Mwana wa cukuru kamurira njohira. Mundu murume uria murari nake irari nura kwetheire. Niki aranjethere. Ya disuira guthe. Stella nie. Yes. Stella nie. Uraruta biacara na mwana wako. Stella nie ngamo. Tetekeria nyambe mwana njoki. Yaro unaterere njoki. Hana mama. Hana mama. Nyama matingeto man ndiko kisono kwa hiyo mukambia kwaje ruge mwana nyokwe urania kurutire ko urajia mwana sana ongea ne kurutire ko urajia mwana wa pesa niki Kila kurutire sana mtoto wangu Nona chokora mungendu. Nona ati. kuma tuturaga nawe Tafadhali muthie. kuma tuturaga nawe na tukuleta nawe wana na kwera umagare ukone musi wena na ni wa makoze you have no part bali na musi wa makoze Banzira kana ngara na musi wa makoze na ukanya wananindika na bora aika ngwale gasimba ni akunjoka nie na ni mareterete mwana murethi wana ni kamukora kirwa ni no bicara na mwana uyu arabirwo ni muthuriwe akamenya ri mwana uyu ni wa ngoro ni mwana munini yani no chale mwana ke mugoroki ni yakwira kirire mami ndihite CID siringi ngiri igana ria 50 ndeto icio ona CD wenda gonye kora gothe amutwaraga ndeto uhoro ndina ona ni wega ndirokire ni ndamenya maundu itaroi na nikio maturaga manegenanagia na makothe atiriri na no negena ndeto icio nenda kumbira niki makothe wana ni wega kwathi guko kwa githaino tondu ani ndire njoki na mumenyo mu wana aturaga njoki tare ngai yaku apana ilikuwa na mwelewa uthia kwa hatari hadi bali ndeta kuelewa kwa tafadhali
matigathoma rĩngĩ. Mahĩtia matakĩrĩ makwa. Ona momenda gũthoma nĩ mathiĩ magathome. Shauri yao. Wairimu. Kundu guku kwina giko muno. Wona mwarikia nguo ri. Guku ni kuthamba thambio. Kwina giko fiuma. Stara nyitira kira bagi no njoe giko ina haha. Mucoke wire kanyotu atiriri. Mbere ya kwamba kurikiria nguku kiumba ri. Ambia ni mire guku makwina giko fiu. No nyita. Ai, Stara. Oneki na kio. Stella! Stella! Stella kou! Hai? Stella! Na ndukimurona na kou nyumba. Atakire haha. Stella! Stella! Nuna Stella na kou. Ai, ndio niliuma na uniform. Akiume na uniform wale kuna ndakire nginya ngari-ini. Athiko kwa ngari. No aruga atendera ndari nyumba. No ndirakwira Stella, I mean Stella ndarenda kuthi kuthoma. Riu nawe njoro. Njoro ni kundu kuraza muno please. Ona ndi mutware ku. Njoro no kuraza. Wina yaku njoro no kuraza by the way. Ni sometimes no, nindirenda njoro ni kuraza by the way. Ndakuria atiriri. Embwino yothe gutiri handu turona cukuru. Kirinyaga yothe ndirari kuo. We tutira nawe Murang'a. Ndio nakora na Ngome mtu wako. Akora kuko kuragire nduthie Meru si ni karibu. Nigende Meru kuri yaku iri kuo. Nimwe waragia horo wondu na nduraheana solution. Ura nari ko ni guthio thieto kanjari ni tumutware guku. Meru tungiaga cukuru atia. Tungiaga atia. Niona ba principal mothe mahunjaneirio horo wa Stella haha. Na gutiri mundu riu utoe Stella gutiri mundu uramoya. Ucoke unjere riu ndona opportunity nda guthoma. Gutiri ndu unyitagirira uguo. Riu ona riu we ni urona ni wega atiriri ndagithi kuraihu. Ni na gutire kundu gutire cukuru uri uko njira atiriri muigua na principal muna na niwe mwana uyu ni athire thimo yake hau kana enayo kana na guku kioro inge ngucaririe ke Stella kuna mahali yako kale kuna atakire nginya ngari-ini atiriri we kule kapasi waruta ha ati kapasi kara gako gatune geku ruta kapasi mbirite ko ni ndimo zu kapasi ku ndwe niona ndikwihokaga yani kara na ndwe kara pia ni ndwe ora ugangai kara pia wairimu nona kapasi gako kara gatune hau metha iguru tamani ugaga githiko anga ndio nilewekera gukumbagire we ni urakiona kariho kana nambia kai kana nambia mwathani ngiri magana meri ma 50 ciuri uguo ate cia thiku magana meri ma wewe ni wewe kwanza ndio ando tukopera gatwe nambia na kwambia sasa soka sikuma kwa ndo kopera na ngiri 50 tu cia visi Terima ile ma 50. Kando kopera ndo nambia 250. Uragita ke betiri no ka ndore. Kiri magana meri ma 50 ciuri uguo Gai ai iko utakiri Stella no uma.
riu guguthia atia Stella no athina mbeca ciakwa wena thimu yo nduramiona na kuu Acha gime ndakuire Ikora thina yo kana ndu Sasa nginya kora koma Wairimu ni urona ni uraigua thimu ikirira kuu Tamenya ndaro ya thimu Ngai Tamenya ndaro ya Wairimu ukorore kana ngeti ire kire hingure tumenye kana akiumire na ngeti no harakishe Ngai 200 Nikiuma na kugo no tengere 200 ma 50 Utaiwe na nuga andu mbia la kugizo kwa tingo Riu thina waku ni tindo kiaria horo ore kuma kana atatihinge Sasa ndio hau bara kana ariho Sio no nginya kora ne mu Neno uniform yake haha. Kaune kaki Sio no wathie Ngai 200 kathi na Sio no wathie Icio mbeca ciakwa ne kurehe Sio no wathie Riu ara turehe uniform tugathome Sio no wathie Hai We makothe ndonengeri sabicio cia ngari Icio nyitete anga te sabi Riu ara kora tonyera mwena uriku anga te mwena uria Riu wathie ku No nginya kamwire tondu riri mbeca ciakwa nenda ciuria uguo No nginya ingietha mbeca ciakwa Riu wathie kumusege Era hapo ngeti ile uniform? Ilikuwa hapo kwa ngeti? Ilikuwa kama mfunzo. Ya. Kwa diri basi kwa kieta na ko. Tuwekele drive. Uko tware ngari no tamenya ni randanga uka utware ari we ningo mihurithia Twara rivasi ugekira drive neutral. Ingira wiki ati. Wairo. Uko na we tuthie. Uko tukarora Stella. Tuthie tukiroraga ithuothe. No hiuhe we. Hinga murango. Atia na murango. Ai, tutiko kinga murango. Kai tu akije kugwata githie cha kura indo guti. Tutiko murango kali to. Tuthie. Ore wima ku. Makothe. Na ndaguthaitha tu. Ngari yo ndugatware yo twaraga tori toro. Ai, tiko ngothingiringithagia ngari mathika. We na kilomita 1 wite hau twara nayo. Daddy. Songa mbele nigetha uche kuhinga gate. Tiga no horo wa kuhinga gate we ingire mwena uyu gituki. Ingira anga we.
Tareke njaririe muthuri uri haha. Sawa. Ekira tutuke huthuki hau. Sikai. Eke njuri mwanake uri mundu uri kana ni macemania. We. Atiriri. Kuna mwiritu mutungu mweru wona njira iyo. Barabara ĩno ĩrĩ andũ aingĩ mũno. Njamanĩtie na airĩtu aingĩ, amwe mekĩrĩte blue, angĩ green. Rekera tiga. Wairimũ. Atiriri. Anga Wairimũ ndaumĩra bara ng'ino aiyani. Aya, okay. Riu ri acio ona ri mena ngui hana atia. Niĩ nĩ ndingĩthiĩ ngĩroragĩra airĩtu ene niĩ. Ona uyu thio hana atia ani ni mweru kuri mweru mutungu. Niĩ rĩu maũndũ macio ndingĩmenya. Airĩtu nĩ aingĩ tũcemanĩtie nao bara ĩno. Ndingĩthiĩ ngĩroragĩra atĩ kũrĩ erũ, kũrĩ airũ, kũrĩ araihu. Bana, ndingĩthiĩ ngĩroraga airĩtu ene niĩ. Ima. Andu maragia ati mundu ndangiaria na kiugo kingi guteithia. Riu uciavitiria go. Kwa mundu enda aroretie andu metho nawe. Toni ngino iri ndirona kwena batha guthinda tukithiuruka guku ringi. Ndirona kwena ndariri ya kumwona. Ngiri magana meri ciakwa ciuria uguo ma 50. Urua na ngiri magana maire niguo ciure. Ungatogita ndona mbia. Ndio mbeca icio ndio nditira gutura riu nikio ndira kwaria uguo ndira kwaria. Angaitha vice president ndogita ndona mbia. Riu iraga gutua tondu ti ciaku. Iraga kuona. Ngiri magana meri ciuria uguo. Tigeteithie nacio nake mbugara ina bata na mbia. Ona toko ni wewe uiyite. Toko ile miruko-ini iyo yaku. Anga ndokuga ndu mbia. Nyata magato tiko tina huko tukithiuruka tukimacaragia ni. Tukitina niko ngogaruruka. Urende kugaruruka? Aya. Tara te mwana wa standard tu tukatinda tukimucaria guku. Ngai. Konoga. Ngai mani kugaruruka uragaruruka. Mimi kugapindua ninapindua gari. Ngai makothe. Aya. Kigarure ugakome. Nyatoro. Ni marada kana ni no nyoba no de mehihi ni. Ndawana na rimoni. Hijimo Makothi, Bachelor of Education. Aragire guthoma atuike atheragire guthomera medicine kana engineering niki. Ati andu a university ati degree ki. Title deed. Oyo. Kamugoda nini naku. Ani dadi andiketwa. Wairimo. Soka thukuru gathome. Soka thukuru. Siaja kumakire na mbeca kacia. Soka thukuru gathome. Ati Mr. and Mrs. Makothi muko yuo. Kwa mtikiti. Kwa vile ni sia. Utina nona. Wairimu, thiĩ ũvinge gate.
no wĩra ũrĩkũ? Yaani rĩu tũtirĩ mbeca na mũirĩtu nĩora. Biashara no ya kutigana nayo. Ati biashara yao. Wametaka kwa na pesa ndakũheaga mbeca nyingĩ ũgekenithia hau rĩu yatuĩka yakwa. Biashara nini nakwĩrĩte from the beginning tutigane nayo na ndiendaga to introduce in our family. Tukona Stella nayo umena na kuu. You can wait for the consequence. Etera kuyo ndukumero tari mwega. Ndukuno yani renda rĩkũnjikia nja. Rĩu ũtwĩre unine ni mũru. Tutira sapuraga nawe. Mavite maku ngino iri mundu ere wanina kwire from the beginning iyo biashara ni tempega kai wali mwana nigetha witikire nduri na stock nginya yaku we ndwagire stock yaku ya 500 stock yomete stock yakwa kile ule ndo gutwene ni nawe ona ni sapuraga ni iyo biashara from the one gone na mirage. Na mama nende dikwaria mari. Ninyo muthukite Stella. Ni thuthukite Stella riu onda gututhomera. Riu kwanza ndrona ndari na thoguo thie nyumba nye twambe toni na thoguo. Aisha mama. Eni ugathomera arimu mbere ya Stella. Riu guthomera uri na guthomera. Aisha ni gukwira ma ni ku ni kumone githomo gitire bata. Riu ri ta thie nyumba. Atire nyino irimu kwina ndu wa irimu arauga. Ukenete muno ni ura wa irimu arauga riu tondu rinja soka. Aisha mama ni mother chicken have come to roast. Yes, ukenete muno ni ura ni arosto. Riu giti muci. Nyumba. Riu. Tugena ko tangiti kugwa ire. Riu sokera onda tondu ni njugu sokera ndeto cia wa irimu sokera ndeto cia wa irimu. Wairimu. Niki wairimu. Aya. No. Ha. Eno te satere gai. Eno te taito. Gai. Quiero. Ndio machini githomo gikwa githite uguo. Ngai, ndari makio the door ite shukuru. Kama mwe tuisho ndamo kora mama. Riu tapotiga ndakwira buroti turagurie milioni 3 na makamitirira mai-ini ngai. Nya mutetu ngai ni tugucoka na muthama. Yani nginya no kubuku. Ngai. Kauka nugo ni kwa muita. Kale ko kai tumutigire guku nyumba. Ucio ni Stella. Stella. Kama kanyita no amporagire to ndiramenya. Kile tukauria. Hapana. Wairimu please. Tatike Asha. Wacha. Ndio machini makio yote shukuru alafu. Na wairimu anakuwa kwa thiate please. Tigana na kabiu. Ndeto imwe. Ndio na giko niko higo ni sawa. Ni sawa. Kani kufungwa nitafungwa. Wairimu please. Certificate yako. Ma certificate ni ngomenya kurera uma wairimu. Hapana. Ndeto cia tuviu. Amenya kale nginya ona bedroom ndare nginya ona ndamurora nginya wa drop ine gutire kundu ari hatu. Tiko gaire tukadi kuri. Ngai ona wairimu ganira certificate nito gusere. Kaba tungitige twahinga mirango tu. Anga tore gire tuvinga murango. Ona nginya kinjokerie hindi ciothe.
Utira wakinege na hindi. Okay, no sawa ingi onyo. Ndio kwanza tulethe Stella ni certificate yako na toto titi gothi uguo. Ndio wai nini? Ndio uyo ndio rori kuri. Sijui kama kuna watu ama hakuna. Ngoja tuangalie. Hebu tuchungulie. Kuna mtu huko. Kuna watu huko. Ndio wenjimu. Kuna mundu aringa. Thiĩ rugore ngiti. Ngai mwathani. Tugakere tu. Nima mwana kakathuka ku. Nakora niko kau. Na heka kararugorero. Habari ya msichana? Salama. Kai. Ino ni gari. Kai tabia maundu ti mega. Mangĩkorwo nĩ kũrora ndũrũ. Acha. Ino ni thigari ngai. Kai. Nitweka atia. Ule msichana anaitwa Stella. Kwa. Hapa alitoka. Okay, madam. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka Mudhatari Police Station. Na tunataka kufanya upelelezi kidogo katika hii nyumba yenu. Kuna upelelezi tunafanya kidogo. Nitweka atia. Turekehuje kinya usipidi. Tuvurire uzipindi ngadira kuire mune uravurire transfer ura murata waku. Maheni. Yes, na kwale to mukisi. Na nĩ acio makoragwo marĩ no nonsense wĩra-inĩ wao. Kai. Madam unaitwa nani? Naitwa Wairu. Huku ni kwenu? Hizi mali ni za nani hizi? Ni zetu. Kabisa? Unaona kila kitu iko huku. Huyo gutio tonge mweka wanoka mumambia. Reke stiriri. Tweterera marakiuga ĩ. Tuone kana tũkĩiguana. Tuthie. Could be stolen property. Ama kazi yenu kuchukua mali wapi? Kabisa? Naona huku kumejaa. Taroria te marauria ngari ate no kwa ya gutema kwa marezi ngari no katwite. Ngari cia gũtemangwo nĩ njũru mũno. Pana ino ikiri yetu. Reke twete tuone kana. Aje by the way, tambo thithe indo. Thithe indo we mantuka we. Kai. Tuici ya kuma kwa ida tuletera ngina guku. Hii nyumba inaishi watu wangapi, madam? Hii nyumba inaishi watu wangapi? Familia moja. Ya watu wangapi? Tuko watu watano. Wangapi? Tuko 4. Tuko No, 4 5. Be specific. Unasema watu wangapi? Tuko 4. Wanne. Unajua kwani vizuri. Haya, tuongoze. Habari yenu? Habari zenu? Kwani hapa kulikuwa na adha kweli? Muvisa. Yeah. Avani hata hii nitaito. Icio rĩ nĩ mũirĩtu witũ ũtarũrangirio na Madam hujaulizwa. Hapa kuna kesi. nĩ mũirĩtu witũ ũtarũririo na nĩ ndeto icio tũraria. Hapa kuna kesi. Hii ni logbook. Atero ni Ni riri. yetu imekatakatwa na msichana Na wetu. msichana wetu anaitwa Stella. Ona mwaka la tukiaragia ndeto icio. Hiyo Stella ako wapi? Hiyo ndio tunataka. Ona Nĩ athire taũni. Town wapi? Nĩ taũni. Kidogo. Abande. Nini hiyo? Nini hiyo? Abande iko shida. Hapa inaonekana kuna kesi. Watu wanakula mpaka dawa za kulevya. Dawa za kulevya. Aha.
Hata ni kuingia tu tumeingia saa hii. Madawa. Afande, tuwe mwele ule kwa dhie polisi. Hata tatujui ni atiri. Nitireke tuiguanete. Bado wacha kusikiliza hiyo siasa. Hata mkaketi chini. Mwe milioni imwe. Anasema uketi chini mama. Namna gani? Keti chini mzee. Dewi. Wewe madam kuja na wewe hapa. Na warakishe. Hiyo ni harassment kwetu. Harassment. That is harassment. Mmekuja kwetu na sasa mwanze kutuharass. Wewe ni twiki. Atiri officer, madam. Tuiguane. Atiri. Natumwe milioni imwe. Abande bwana kusikiliza hiyo siasa. Madam keti chini. Madam hiyo ni hatia. Hao watu wanalipwa vizuri na serikali. Madam keti chini. Afisa anasema uketi chini. Yes. Ndio imeni. Tumakona ndawa yote kwera yetu tuwe. Inafanya nini kwa nyumba yenu? Imejileta hapa kwa nyumba yenu. Nyamaza mama. Noe ameona neki. Ni yeye. Mzee hii dawa imetoka wapi? Nyamaza mama. Mmeiplant. Abande kuja. Yes sir. Mali iko hapa. Kuna nini hapo? Dawa za kulevya ziko hapa zote. Abande. Nini hizo ziko hapa? Kai. Ziko hapa kwa banki. Ziko kuja na banki. Mbona huko tu? Ziko kuja na banki. Wakara wa kawaida. Utie kiendo kile hau. Hii ni nini madam? Agizi yetu, tetu. Hii ni nini? Sina kwa tumekuja tu hatujui. Akitu tize. Iko ni ya nani? Si nyinyi mmekuja mmeiplant hapo. Tunakuja na banki za watu. Tunakuja na banki tunaleta. Hata Bagi nyinyi. tungekora tu na nyamunda nyingi ugata. Leka tu ule roho. Moka kuhanda indo chile kwa. Angalia ingine bado. Acha ni mafuta matawa. Viti masio natoka kwa chetawa. Ni muone vitima kai. Hii ni stima. Unatumia dawa za kwenda ngoja stima. Hawa ni watu wainagani tunadili nao madam. Wacha twende. Hawa tunafaa tuwapeleke nao, they should rot in jail. They are under arrest. Yes. Samaka the way niwese. You are under arrest. Samaka ni Hello? Unasema nini? Unaongea nini? Wacha. Nini ano? Ati ebu hospital. Ama anajipigisha simu hapa. Hapana. Tatia. Hello? Nini? Nikuje. Amka. Haraka. Joke. Ni Stella. Ati Stella. Kwa viate ya. Gai. Stella ako hospitali. Mwambie you are under arrest. Abande. Hapana. Yetu kwa rere. Abande. No, ne my daughter, ne wandota. Ni mwali wetu. Sasa sikiza. Polisi. Sikizani. Abande. Huyo daktari wenu akuwe hospitali, akuwe mochari, akuwe wapi, we don't care. Hata hospitali imetusaidia Ndio muona tusoke. Sasa munamuona mrudi wapi? Shika hiyo mama. Madam. Ebu niende. Amka twende. Ebu niende nikaangalie mtoto. Harakisha.